Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakĩanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, aciari meyumĩrĩtie na njĩra nene maiyũrĩtwo nĩ matũkũya thutha wa ndeto ya kĩeha kumbũka atĩ kĩmwana kĩmwe kĩrĩa nĩ mũrutwo wa grade 7 gĩtũire kĩnyitĩte tũirĩtu kĩa hinya, na to tũirĩtu twende nĩ nginya tũmwana. Arutwo aya mahithũrĩtie atĩ kĩmwana gĩkĩ gĩtabanagia ciĩko ici cia magigi kĩrathi-inĩ mathaa-inĩ ma hwainĩ, arutwo arĩa angĩ menja gĩthaĩte na kahiũ kũrĩa wona gĩa kũnyita gĩkũheaga mĩkana ya gũkũraga ona kana gũkũgera ngero. Tũrokire kũmenya kaũndũ kau through ciana imwe kũriki thutha wa kũgera mateso maingĩ mũno, tondũ ona cianyitwo ciathiĩ kwĩra mwarimũ irera gũitige mũcene, na ciana ici nĩ iraticĩrwo na kahiũ igacoka cikaigĩrwo nginya purayasi hau ya gũcihinyaga ũrĩa waria akahihinywo nĩ mũrutwo ũyũ me kĩrathi kĩmwe. Kĩrĩa kĩrakarĩtie aciari mũno nĩ atĩ arutwo aya makoretwo makĩra mũrutani mũnene ndeto ĩno yothe na gũtirĩ ikinya kinyũkagia, gũkũ makĩmũhamũrithia rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Ũyũ na bodi yake na bodi icio ciake bodi tũramenyera arĩa tũgũtiga nau. Koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mwarimũ mũnene ũyũ wa thukuru ĩno rĩ yehere rũgano, tondũ maũndũ make nĩ mamũremete nĩ kũngabania thukuru. Maabitha a borithi na gĩthomo mararĩ na ihinda iritũ kũgeria kũhoreria aciari aya arĩa gũtarĩ ũndũ ũngĩ marenda kũigua o tiga ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ mũcenjie na kĩmwana gĩkĩ gĩkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Tukisema ya kwamba hakuna shule, ni watoto ndio tutakuwa tunafanya nini? Tunawaharibia. Kwa hivyo hatua tayari imechukuliwa, usimamizi mpya, maanake shule lazima itakuwa na usimamizi, lakini sio ule hako. Kwa hivyo kwa sababu grievance yenu namba moja ilikuwa mwalimu aondoke, step by step. Kĩmwana gĩkĩ rĩu nĩ gĩikĩtio ngono na kahiũ na indo ingĩ iria kĩrahũthagĩra kũhahũra arutwo cikahithũkio, hamwe na thimũ ĩrekũĩrwo gũkorwo na mbica cia ũrathoni, na kĩhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyakĩanga gĩtanyĩtwo gũgakinywo igoti-inĩ Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.